I, Ann Kananu Mwenda, githagathago kiria gikoretwo kirigicĩirie mihang'o ya kuihuria ithenya ria gavana wa kaunti ya Nairobi kurumĩrĩra kuhagurwo kwa Mike Sonko gĩtigũthira gĩatĩra thutha wa itua ria igoti muthenya wa ira kurugamia mihang'o ya kwihitithio kwa Ann Kananu ta gavana mweru wa Nairobi igongona rĩrĩa rĩgũtanyĩtwo kũhanĩka ũmũthĩ. Itua rĩrĩ rĩa mũcirithania Anthony Mrima cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK rĩrehete ciũria cia kĩwatho ciĩgiĩ mwerekera ũrĩa Nairobi gũcoka yoe kuona thikũ 60 iria iheanĩtwo nĩ gatiba cia gavana mwerũ gũkorwo athurĩtwo cierekeire gũthira. Mũndũ ũrĩa wĩna watho wa ũcenjia mahinda marĩa watho ugĩte no igoti na naho ndakwĩra rĩngĩrĩkia mbere ithurano gĩthiĩ na mbere kĩngĩa gũthiĩ na mbere no nginya gĩthurano kĩu kĩambe gĩsuspendwo kĩambe kĩrugamio nginya cira ukarĩka. Kũringana na wakiri wa gĩgatiba Edward Mũrĩu, Ann Kananu na arĩ hatĩka-inĩ ya kũrwo nginya nĩ gĩturwa gĩake kĩa mũnini wa gavana kuona kuma gũthũrimwo nginya kwĩhĩtithio gwake watho ndwarũmĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire noguo gũtiga mweke kũrĩ igoti gũkinyanĩria itua o rĩothe. County Assembly ina watho wa covet deputy governor no ya deputy governor itwaragira governor rĩtwa rĩu ni under article 182 nigetha governor andike marũa formally aige nĩ amwĩtĩkĩra na amwĩtĩkĩra etĩkĩri anyue muma ta deputy governor gwa kahinda gaka rĩ hĩndĩ ĩrĩa Kananu aratuĩkire nĩ egũtuĩka nĩ avetwo nĩ county assembly na atuĩka nĩwe deputy governor rĩ hatirarĩ mũndũ wa kũmwandĩkĩra marũa kũringana na kũringana na ũrĩa watho ugĩte nigetha etĩkĩrĩke gũtuĩka nĩwe deputy governor na nigetha anyue muma koguo muma ũcio anyuĩte ti wama. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri gĩturwa kĩa ũgavana kĩngĩtigwo theri kumana na kũhagũrwo kana gũkua kwa gavana, mũnini wake nĩwe ũbatiĩ kũihũria ithenya rĩu na angĩkorwo atarĩ na mũnini wake spika wa bunge akoya ũgavana gwa thikũ 60 nĩguo kũhe mweke gũtabanio gwa gĩthurano kĩnini ihinda-inĩ rĩu ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte gũkũ Nairobi. Ĩndĩ kwĩhĩtithio gwa Kananu ta mũnini wa gavana gũkoneka gũkorogania ithabu rĩrĩ na gũtiga ciũria nyingĩ itarĩ anja. Under article 182.6 yugĩte clearly atĩ speaker angĩkorwo nĩ anyua muma atuĩka gavana gwa thikũ 60 agĩrĩirwo nĩ kuma gĩtĩ-inĩ kĩu gavana mwerũ na deputy wake athurwo noti ndangĩresign. Koguo ndenda kuona atĩrĩrĩ resign kwa mũtura tondũ nĩ resignire rĩ gũtirĩ handũ watho ugĩte ũguo. Kwa ihinda rĩrĩ mũingĩ wa Nairobi ũgũthiĩ na mbere gweterera nginya tarĩki 28 mweri ũyũ rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio nĩguo gũkũrana kana nĩ megũkorwo na mweke ũngĩ wa gwĩthurĩra gavana mwerũ na kũihũria ithenya rĩa Mike Sonko kana mekwambĩrĩria gũtungatĩrwo nĩ Ann Kananu ta gavana mwerũ angĩtuĩka nĩ akũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Ngiribotara Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya.